Mwirori mwende ni twacokereria ni ikereka ria keri ria tabarira ya Mathaga Maitu na iko ni ndiranyitanira nanie muthenya wa umuthi turi na ithaga ria mwanya ni mwonjoria ruhonge-ini rwa ugendi Joseph Muya turi mwena wa Naivasha mukawa-ini wa Crescent undu mwena Marina Camp guku ngienda gukuo ni tuboti tutaru twi guku twingi tugicokererio na njira ati ruhonge rwa ugendi tutura tukiaga ndaka tarathaura gutire hindi ungirora hindi ria turathie kuga uhoro wa milioni 2 milioni 1 milioni 1 twahitire tene o riria Uhuru ari Director of Tourism na niwe wanjireirie KTB iruhonge ruria rukiuma rwa thirikari rugioka riu kwa private initiative na wira ucio no warutirwo munene muno mena be what minister na hindi yo budget yari nini muno na ni mahotire ku achieve to the highest nginya 1.2 million agendi na ruo runene ni kuona tuthiaga tugatie tukaga ono teithio no ngihota gutuika recognized na kurio tiriri ndetu eno murona atia tucenjie ngia ni utugweteire hari ukiambiriria ri we wambiririe no horo wa barathi yes ni watigire ndie ndatiga horo wa barathi tondu kiu ni kioneko giakwa tondu no mwaka njukire rucini thie barathi-ini itanathie wira njoke riu niguo nyume hau thie wira na ngwire ati ni nyonaga uriru wi bata muno tondu barathi to barathi ti ithuothe twathire tukirathimwo tondu wira uria andu aria nyandikite na barathi iyo na andu aria magurumaga wira ucio kuria haria village iyo stable iyo ni andu aria matagri na githomo kana mena githomo no matire na wira hihi ni urathomithia andu angi kuerera mwana wakwa akinya form 6 ri ndamutumire nginya Ruraya kuria New Market kuria gwa Queen Elizabeth for 6 years. He's a professional jockey no horo wa barathi tukirikia ri kuri na andu ingi muno we ni ututaririo ria wonire muthe mutihota gutindikana ndeguthomithio kioera wira ukiambia kwi kahora ugikinya hari ukinyite muthenya wa umuthi kuri na andu ingi muno mathomete no matiri na mawira metereire mawira kana angi matiri na githomo kiuto mationire mweke hihi ugira andu aya atia uhoro wigie investment kana kwambiriria biashara first of all guthie kwanjiriria biashara ni discipline na kweima mundu ambe atikia ati ombirwo thi ino ni Ngai wa murehire uti mundu wa murehire kuma hau mundu ucio ni atiga gwika mauru akiuga ndari wira mundu ucio ni atiga gutuika radicalize to riu turona ciana citu cigithie ati matire mawira iyo cha dieteketio gweti wira uratuma hari kiria kiratuma no ndo ucio thirikari no mwaka eikare thirore muno kwanja gwaririria njiaro itu ya Central maundu ni mathiete uru muno na ni ruo runene muno ciana citu cia kai kuona njireria ciana ici cirathie ona maundu maria mangi magithia yanagiria kayo na tongoria ria twaheire iti kuma village level kuma MP na kuroro hau no ndatwingi maturehagira no matithia kwamba kurora kuria mucini ri maundu kuria grassroots ri andu aya mathi atia no kiria rehere ciana icio hindi ria renda cagurwo amahe mbeca ciringi 100 matinde makiuga niwe akima confuse na ni kumanina aramanira kuma hau akarehe agetekeria njohi iria cia ibango na andu akwendia dawa igoke kagia market riu murimu uria munene ri teyurie nyamu yo ya D2 ri ndiraiguire aria maretwo ni andu aitu na nyamu ni athie nginya Nyeri twatuika radicalized ora shabab ni atiweka tiere ya Shumari ni boni ya Kenya umuthi
ndokuona ĩyo nĩ nditi nene mũno ũkoria kũndũ kũu kwĩ MCA gwĩ chifu kũrĩ MP of area na kũrĩ senator arĩa twacagũrire na mĩcara ĩyo mĩnene ciana citũ ciathirĩra handũ arĩkũ gũtirĩ ũgũka anjĩrĩrie kabiacara kũrĩa level-inĩ yao village level andĩke andũ acio wĩra no wĩkwo rehab na mbarathi anake arĩa nyandĩkĩte nĩ rehab ndĩrameka amwe ta tatũ mũndũ ũcio aratũire anyua bangi mũndũ ũcio aratũire anyua njohi mũndũ ũcio aratũire anyuaga ndawa cia kũrebia na rĩu ndĩna thikũ ndĩna mĩeri 3 na gũtirĩ aciari ao mataokĩte kuga nĩ twagũcokeria ngatho mũno tondũ andũ acio nĩ matiga mbarathi ĩyo mũndũ gona rĩa magaga communication yanjagia communicate nao ĩkagĩa ũrata akanjia kwaria akanjia kumĩrania kũmĩarĩria na kũmĩarĩria nginya agacoka kumĩrania kũrĩ andũ akaria gatuĩka rĩ mũndũ nĩ arahota kwĩ-communicate rĩu kwoguo nĩ ũndũ mũritũ mũno tũgĩtiri harĩ Naivasha ina mĩkawa mĩingĩ mũno ngũrani ya Crescent na Marina na mĩkawa ĩrĩa ĩngĩ nĩ ĩrĩkũ ngũkwĩra atĩrĩ citininagĩra nyeki mũkawa wa Naivasha Crescent rĩ nĩ ũrĩa njĩkĩte touches yakwa na riri ngaũhe nĩ wona ndĩna boti na ngathiĩ ngandĩka anake mena professional nĩkĩ wĩtigarĩtie thĩinĩ wa mũhuro wa riũa ũngĩra mwathani kĩu nokĩo mwathani kĩndũ kĩrĩa niĩ andehire riũa-inĩ rĩrĩ itarĩ kĩndũ na ndeheire maũndũ macio ndanaheire mothe arĩ na purpose na nĩ ngenaga nĩ privilege yo aheire na nĩoĩ nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ harĩa nginyĩtie na aheire nĩkĩ tondũ nĩonire ndĩ mũtugandũ ndĩ muma andũ na ndĩ mũndũ wĩ ngoro njega ya kũrĩrĩra arĩa angĩ rĩu ũmũthĩ ngĩenda kwehera bũrũri ũyũ kana ngĩenda kwehera mũhuro wa riũa ngĩenda rĩtwa rĩakwa rĩkandĩkwo na karamu ka ngũrũndi no ndikanatũrwo ithandũkũ na ũhoro wa kũiya na corruption ĩrĩa rĩu ndĩramĩigua atĩ ndũre ndĩraga nginya ndĩirima na corruption ngenda atĩ makinya makwa nĩ makonekana tarĩ ya Bosco Ndagama nĩwe mũndũ mũirũ ndathiaga irima na rĩtwa athiaga na maũndũ marĩa matangĩhoteka na nĩ ũkuona tũtũire tuiga Livingstone na Bosco Ndagama na Spink na andũ acio nĩ mathire na matũire mathomagwo historia yao nginya ũmũthĩ mũhuro wa riũa ngenda gũthomagwo atĩ tao makinya makwa makonekana na rĩtwa rĩu rĩa ngũrũndi nĩ ngatho mũno na tũkũhoya kĩoneki gĩaku kĩroto gĩaku kĩrokinyanĩra Thank you. Na mwĩrori wa Kameme TV hau nĩ tũgwĩkĩrĩra gaturumo tabarĩra ya Mathaga Maitu mũthenya wa ũmũthĩ ngwĩciria nĩ wathoma kaũndũ kana twĩrĩ makĩria wewe mũndũ mũnini ũrĩa ũngĩyaka na kĩndũ kĩa mbere gwatuĩka atĩ ũngĩenda kwambĩrĩria biacara nĩ kwĩima kana kũgĩa na discipline nĩguo biacara yaku ĩrũgame mũthenya wa ũmũthĩ tũkũnyitanĩire na Joseph Muya nĩ mwonjoria rũhonge-inĩ rwa ugendi agĩtũtarĩria maingĩ megiĩ mũkawa wa Crescent ũndũ ũmwe na Marina Park gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru mwena wa Naivasha njĩtagwo Njoroge wa Kimani Ngai enda tucemanie mwambĩrĩrio ũngĩ wa kiumia ũtukũ mwega.